Cia gũkũ bũrũri-inĩ ikoragwo ithondeketwo nĩ onjoria a biacara nini, na koguo wona aiyũkia ũtongoria nĩ agatigĩrĩra atĩ wĩra wa mbere atacũkia nĩ kũriũkia na gũkũria biacara ici nĩguo kwandandũra ũtonga wa bũrũri. Athiriti a hakuhĩ a Ruto nĩ mathiĩte na mbere na kũmwendia ta mũtongoria ũrĩa wĩna kĩoneki gĩa gũkũria ũtonga wa bũrũri na gũthondekera andũ ethĩ mĩeke ya mawĩra. 9 mwezi wa 8 ni serikali itakayoweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. That is the government we want to build, that's going to create equality in the nation of Kenya. Watu wa Wajir, tutaungana, tutatembea pamoja. Tunasema namba 2, tunasema kazi ni kazi, wera ni wera. Tunasema kazi ni kazi, ama namna gani? Hata kama biashara yako ni kidogo, my friend, ni jukumu letu kukusaidia ili biashara yako ndogo leo iwe biashara kubwa kesho. Na serikali tarehe 9 itakuwa serikali ya Kenya Kwanza, tukiongozwa na ndugu yetu William Ruto, Moses Wetangula, Madvd, Sheikh Duale, Kindiki, Rigathi na nani, sisi wote tutakuwa na watu wa Wajir tukisema Kenya Kwanza. Wakenya watachagua wenyewe yule wanataka, na tumezunguka Kenya mzima. Wakenya wamesema rais wa tano wa Kenya ni William Samoei, William Samoei.